Mareto kuhaririirie inoro hwaini. Ojoria a Kenya Tanzania guikara na wagagu thutha wa bururi ucio kumagathikira mawatho maruru ma thuguri. Aremie mucere thikimu-ini ya Mwea gutetia itua ria thirikari gwitia mucere kuma nja. Kenya na Uganda kugena ngirimiti 8 njeru cia wiguano. Na nakada kuga uhuthiri wa dawa cia kulevya bururi-ini ni wambatire. Negatho muno makiria mwirori wa Inoro TV rucirikite kwihanda wega thaa imwe ngonyite ogeni thini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe muri andiki aito a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria ningi guthomera rita riakwa ni wa Karura Wanyutu nake muteithiriria na njira ya Shekoneliz Wangari na tukiambiriria ni ati President William Ruto na murunawe wa Uganda Yoweri Museveni nimekiranire kirore ngirimiti 8 njeru gatagati ka mabũrũri maya meri makiranira kunina ngarari kana ngucanio o ciothe iria ikoretwo gatagati ka mabũrũri maya meri igongona-inĩ rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi. Museveni ni athing'ĩrĩirie bata wa mabũrũri maya ma Afrika ya irathĩro kũiguana nĩguo kũrũmĩrĩra ũiguano. Wangui wa Mwangi nĩ waratuhingũrĩra na riboti ĩno. The General Yoweri Kaguta Museveni. Akiaruka icera riake ria wira guku bururi-ini, President wa Uganda Yoweri Museveni mari hamwe na President William Ruto mekirite wira ukinyaniria wa ngirimiti gatagati ka mabũrũri maya meri maundu-ini ma ũgendi, miako, ukui, wenji wa mahiga ma goro, utonga wa maĩ-ini, urimi gatagati ka maundu mangi na itanya ria kunyitia gukurania kwa mabũrũri maya meri. Our cooperation in these areas aims to catalyze economic development, foster people-to-people ties, and ensure that our engagements translate into tangible benefits for the peoples of our two countries. We are united in our commitment to deepening bilateral cooperation and delivering shared prosperity for our citizens, while also working together towards a stronger and more integrated region. Negirimiti atongoria ya marugano cikuguna gitaru giothe kia Afrika ya irathiro na muno maundu-ini megie ukui na wonjoria. I have informed His Excellency the President of our commitment and conclusion on negotiations between partners and the Republic of Kenya on the extension of the railway from Naivasha to Kisumu and finally to Malaba to join the railway that will now go into Uganda and into the DRC. The issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, why are you not talking about the market? President Museveni ni ekereire na njira nene bata wa urumwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro akiuga ino noyo njira ĩngĩhotithia mabũrũri maya kwĩhanda. How can you have the sitting room in another country, the bedroom in another country, the kitchen in another country? What sort of arrangement is this? I will be going to Uganda in October or maybe latest November for the groundbreaking ceremony of the largest steel factory in our region, in Tororo. That is a joint project between Kenya and Uganda. Hamwe na uguo, Museveni noonekete gukirira uhoro wa mururumo wa andu ethi na mateta ma mahinda kwa mahinda maria makoretwo makierekerio thirikari. Icera riri ria kumatia ndugu ya Kenya na Uganda riukite riri thirito ya Kenya na bururi wa Tanzania yonekete kugia na igesha. Gerifotera Inoro TV, reto riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Na tukithina mbere ni ati ikinya ria thirikari ya Tanzania kuhingiriria raia a mabũrũri mangĩ kuhura biashara itiganĩte bũrũri-inĩ ũcio ni kurehete wagagu munene rĩrĩ kĩhĩri kĩa ahũri biashara kuma Kenya matanyĩtwo gukorwo makĩehererwo mwerekera ũyũ. Minista wa wonjoria Lee Kinyanjui augĩte Kenya ndĩgũcererwo gũtacũkia makinya o ta macio angĩkorwo mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ndĩkũgĩa na umithio. Kinyanjui augĩte wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ũthiĩte na mbere na kũritũhio kumana na magoti marĩa Tanzania ĩgathĩkĩire mĩrigo kuma Kenya. Akenya na ahũri biashara arĩa marutagira wĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako na kĩgagayo thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio gwĩkĩrĩra aruti a wĩra kuma mabũrũri mangĩ mĩhĩnga ya kũruta mawĩra matiganĩte marĩa matarirwo nĩ minista wa wonjoria bũrũri-inĩ ũcio. Akenya mararakĩtwo nĩ ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya President Samia Suluhu Hassan makiuga nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ minista wa wonjoria Lee Kinyanjui. The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the common market and custom protocol. Notithi-inĩ ya tarĩki 28 mweri ũyũ, Tanzania nĩ ĩhũrĩte marufuku raia a mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wa wendia wa indo matuka-inĩ o tiga masupermarket-inĩ, ũthondeki wa thimũ na macini itiganĩte, wĩra wa saruni, motungata ma ũtheru ma wabici-inĩ mĩciĩ na marĩa matũrigicĩirie, hamwe na ũgũri wa maciaro mĩgũnda-inĩ kuma kũrĩ arĩmi. Mĩhĩnga ĩngĩ ĩrĩa raia a mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo nĩ kũruta biacara nini hamwe na ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ, motungata ma ũgendi, ũkui wa indo, biacara cia radio na TV, ciũthi cia kamari hamwe na wĩra wa kũmburuka wendia wa mĩgũnda. Minister Lee Kinyanjui augĩte Kenya ĩgũcũngĩrĩrio gũtacũkia makinya o ta maya akorwo mĩario gatagatĩ wa mabũrũri maya merĩ ndĩgũkorwo na umithio. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. Kenya na Tanzania ikoretwo ikigucania kiwonjoria. Minister Kinyanjui akiuga wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ ũkwamĩte kumana na magoti marĩa thirikari ya Tanzania ikoretwo ikigathĩkĩra mĩrigo kuma Kenya. In most of the categories they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including farmers' choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. And therefore it becomes difficult for Kenya to operate in an environment where we are just recipients of goods from across the border, while we cannot be able to sell our products. Mawĩra mangĩ marĩa thirikari ya Tanzania ĩkĩrĩire raia a mabũrũri ma nanja nĩ kwambĩrĩria wĩra wa kũndũ gwa kĩririkano na kwendia indo kũrĩ agendi, wenji wa mahiga ma goro, hamwe na kwandĩkithia kana kwambĩrĩria iganda nini. Kenya requests that these restrictions be removed and that Tanzania reverts to measures provided for in the East Africa Community Protocol. The business licensing order, which seems to be criminalizing lawful EAC investments, will hurt both economies. Thirikari ya Tanzania ĩkũherithia raia a mabũrũri ma nanja arĩa mekwagarara watho ũyũ na faini ya milioni 10 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 503 mbeca cia Kenya. Oho maya kuohokio kĩa mĩeri 6 mũimo rũtha rwa gũikara Tanzania na makanjĩrwo visa. Raia a Tanzania arĩa megũteithĩrĩria raia a mabũrũri mangĩ kwagarara watho ũyũ mekũherithio na faini ya milioni 5 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 250 mbeca cia Kenya kana kĩoho kĩa mĩeri 3. William Ruto. Raia a Tanzania makoretwo magĩtetia ũingĩ wa raia a mabũrũri mangĩ arĩa mararuta mawĩra manini marĩa mangĩrutwo nĩ raia a Tanzania. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Kungi nakuo ni ati rianirira ria thirikari ria kugura mucere tani 500,000 kuma nja ni riakanitie aremi a mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aria maigite ati mucere uria menaguo ni muingi thito-ini ciao na thirikari ingirambite kugura mbere ya gwitio ngi. Ona kuri uguo thirikari iraiga iratacukire ikinya riri kumana na unyihu wa mucere. Kimera-ini giki Boni Wathuku niwe tuhaririirie riboti ino. Itua ria thirikari ria kwanira gwitikiria kurehe mucere kuma nja wa bururi ni ritungitie uregani ungi ni arimi thikimu-ini ya Mwea, arimi makiuria thirikari ya begure mucere uria wi thito-ini cia Mwea. Thito-ini nene cia mucere mwena wa Mwariko arimi me mihango-ini ta Gaturu hindi ya mahanda, no ritari ni kugeria kumithia mucere wao na niguo wendio ni thothaiti ino, no wakirigani uria mucere utari uragurwa na thengia wa thirikari gukorwo iraniire. Tariu ni turigurue Minister wa Finance Bwana Bandi na no tumuboe ni aretirie mucere na nja na ni maguku gwitu tariu nginya this minute tutiri murimi ndari araneo mbeca ciake cia iria twarire mucere last year mweri wa 11 to date tutiri turarivo payment itu tondu nginya guku thito-ini citu woka kuo mucere uria kuo tiri urathira na thirikari ni yatwirire ni gutugurira mucere ucio. Arimi maugite ati thirikari yamerite wona yarikia kugura mucere wa guku bururi-ini niguo iritagia mucere wa nanja no undu uria uroneka gukorwo ari mugaru kimera-ini giki. Mugure mucere na muribe uri arimi ma mucere maribite bururi wa Kenya kwambiririo na Mwea kuna mucere mwingi muno tari wagurwo wa kimera kithiru ona kiu kingi kiathirite na matura marwa kunja ona kugura ahero gurai mbere ya mundu ugwitwo Bandi ubanite ruthara ku import mucere bururi uyu umite mwena ucio Suba ni uramenya ona ku umite ni kugura mucere tiga kunyarira arimi ugakorwo ati priority urabya buri ma biashara instead ya kubya arimi ma bururi uyu. Maugite ati ona thengia wa gwikira kio urimi-ini wa mucere na kugetha magetha maingi mucere undu uri uragurwa na thengia wa thirikari gukorwo iri na itanya ria kugura mucere nja wa bururi. No ri warwara no wagite market ni undu wa thikura kwa multi purpose mucere wihurite rita koguo thirikari yakuire kanina riu ndiragira ucio ungi wikuo mbeca citu ri no mucere ungi mararehe tuko tukuruta ku ndikaba matie thirikari ni turaria thirikari itie kurehe mucere ucio. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga onao ni marekereirie maruru mao megie itua riri. Ithu tu andu marakaru muno tubana andu ma Mwea ni kuona ati CS witu Timbandi ni arabeanire rutha ati no tuko tukireta mucere kuma mabururi manja guku gitu masto ma Kirinyaga na Mwea arimi ma Mwea micere yurite guku kindikini erega guka guku gitu Kirinyaga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ungumania ni ucangire hanene hari bara ya kuhukia uthiri wa baki bururi-ini na tore Macewadia wa Murithi aratariria Minister Aden Duale aigite thirikari ni iragathika bica makiria bagiti-ini cia thigara cia kuonania ugwati uria ukanagia na uthiri wa baki. Mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ mawatho, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale abeanĩte mendekithia merũ ma gwĩkĩra ibandĩko iria irĩ na mĩkana ya kuonania marũrũ ma ũhũthĩri wa mbakĩ bagiti-inĩ cia thigara na mogwati marĩa mokanagia nayo. Tobacco is one of the biggest public health threats in the world today. Which we are faced, and it kills close to about 8 million people here globally, including 1.2 million deaths from the exposure to second-hand smoke. Duale akiuga ungumania ni wiyenjeire miri bara-ini ya kubukia ubuthiri wa mbaki bururi-ini ugite ministry ikubuthira njira ciothe kuthomithia muingi mithemba ya mirimu ya kansa iria igiritanagio na ubuthiri wa mbaki ta kansa ya mimero na maburi. In future, you prepare regulations whereby it will be a requirement, just like in medicine. We have like a cablonchua, which is also sold alongside that package with all these messages, so that someone can be able to read from 1 to 14 under the schedule to know that all these things are possible if you consume this tobacco product. Look at the issue of shisha. You walk to any club in this Nairobi, you look at shisha. And I'm talking as a young person here.
So you may put all these graphics, but still people will consume, nobody will pay attention to the law. What is the ministry doing in terms of, ensuring that the law is followed? People who sell the sticks, they don't sell maybe the whole packet. Is that regulated, that you must buy a packet and not sticks? And then how do you enforce that? Because if you buy just one stick, then you don't see the graphics. First, we want to increase the awareness of the health risk associated with tobacco and nicotine use. 2, we want to deter the initiation of tobacco use, particularly among our young people. Abunge makibeana mendekithia mao ndereti-inĩ ĩno maugĩte nĩ maranyita mbaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnina ũgucia wa thigara, shisha na indo ingĩ ithondeketwo na mbakĩ itakinyanĩirie ikĩro. Thank you very much, and the other members, please. Itemi-inĩ rĩa kũbũrana na ũbũthĩri wa mbakĩ bũrũri-inĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ungumania nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matumite bare no kuthira goko aciari makĩũrio kuoya ithenya rĩrĩ na kunyita itemi bari kuthomithia ciana irĩ nini mathĩna no gwati ũrĩa ũkanagia na ũbũthĩri wa mbakĩ amũkũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũbonia. Ngĩribotera Inooro TV de bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩngatho mũno makĩria Masi, na riboti ĩyo nĩyo tũkamba kũhũmũka nayo, nĩtũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigotho nicio hekare ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Onde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya nindra celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ine maria ndakoragwo Joy Bringers ngihura gita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tugikongwira John at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Nani FM Jegeman, I will be there.
Modern Furniture Pacific, kambuni hurani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ Recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kathi etigesha jama. Neke, inywe mwagishoka. Pia gagoka neke. Jemanagia na macira maingĩ o mũthenya igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata, Aruni anjĩrire Ramuwe nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra nĩwe ũrarĩ na ngari. Na wathi wagura gaka ona gatingini na ndagika 20 gakaima ngamu yake ndĩngĩnyita na he ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa yathi nĩ kũhĩhĩana. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thutha wa rũhonge rwa IMF kwaga kũhe Kenya ngombo mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari nĩ yanjĩtie njĩra ingĩ cia gwetha mbeca rĩu igĩkomba kuma kũrĩ aigithia na kĩranĩro gĩa gũkarĩha mbeca ici na igoti rĩrĩa yũnganagia rĩa ũhũthĩri wa maguta. Thirikari nĩ kuona mbeca cia mahũthĩro ũmũthĩ, no njiaro cia rũciũ igakorwo na ngombo mataramenya kũrĩa ciaumire, na arĩa magacoka kuoya thirikari mũthia-inĩ magakorwo na mũrigo mũritũ wa ngombo ici. Mũrĩki wa Mũchoki nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa rũhonge rwa IMF kwaga gũkombera Kenya ciringi bilioni 63 gaturumo-inĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari ĩhũgũkĩire aigithia gwetha mbeca cia gũtabania mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na gũtereba thirikari. Kiumia kĩhĩtũku, President Ruto nĩ athire thoko-inĩ ya shares ya Nairobi Securities Exchange na kũhoya mũigana wa ciringi bilioni 44.7 cia gwaka kĩharo gĩa Talanta, ũndũ ũrĩa thirikari cia hau kabere itekaga. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkomba ciringi bilioni 175 kuma kũrĩ aigithia na kũhũthĩra igoti rĩa ũthondeki wa barabara nĩrĩo Road Maintenance Levy rĩrĩa rĩrĩhagio rĩrĩa mũndũ agũra maguta kũrĩha ngombo ĩyo. Igoti rĩu rĩongereirwo kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 o lita mwaka mũhĩtũku, thirikari ĩkiuga iria ciongereirwo nĩcio ĩrahũthĩra. The 7 shillings which was added to the road maintenance levy is what we decided to use differently. Nĩ mũbango wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ataaramu amwe na atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari. And I can tell you without breaking of an eye that these kind of mechanisms you see,
the experienced officers in the National Treasury do not even support it. Imwe cia ciũria iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria nĩ kana thirikari ĩrakomba mbeca ici kiundutho ũndũ itangĩthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, kuma mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, ceceni ciothe cia wendia wa maguta nĩ ciarutĩirwo mũkana wa kũnyitithania mĩtambo yacio na rũhonge rwa KRA. Auditor General angĩenda kũmenya road maintenance levy ĩrĩa yoyetwo na ĩrĩa ĩrĩhĩtwo kũrĩa arĩa andũ acio through securitization ya matũkombera mbeca rĩ, mathabu matikire straightforward. KRA ndĩkĩrĩ namo tondũ every petrol station ĩratũma mathabu gwĩ KRA. Koguo Auditor General nĩ akũhota gũthũrima na hau atĩ handũ hangĩoneka ta mbeca cigũkorwo handũ hena nduma, acatirĩ na nduma hau. Taramu maugĩte thĩna ũrĩa mũnene thirikari ĩrĩ naguo ti wagi wa magoti, no nĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca. Tarĩu okorwo nĩ kĩndũ ta State House budget ĩrĩa twahĩtũkĩtie June 2024 rĩ, ĩrĩa yarĩ ya 9.5 billion. Hingũra kwagĩire na demonstrations na Gen Z magĩũka rĩ, thirikari nĩ yagũithagũithirie budget ya State House from 9.5 to 4.5 billion. No hingũra ya maikire supplementary budget 1, supplementary budget 2 na supplementary budget 3 ĩrĩa marekire tũgĩoka kũnina mwaka wa 2024-2025 rĩ, nĩ marongereire budget ya State House kuma 4.5 maramĩtwara 12.5 billion. Koguo ĩrathire times 3. Ũkombi wa mbeca kuma kũrĩ aigithia bũrũri-inĩ nĩ ũraiga hatĩka-inĩ njiarwa cia rũciũ na thirikari ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha thirikari ya Kenya Kwanza kwehera ũtongoria-inĩ. Now you are making a generation which is to come for the next 15 years to be born with a price tag of a loan of a money they actually don't know where it went. Thaa ciringi 10 thirikari ĩrathũkũma rĩ, ciringi 7 cithiaga kũrĩha mathirĩ. Koguo twathũkũma ciringi 10, ciringi 7 cigathiĩ kũrĩha mathirĩ. Na nona rĩu ithuĩ tũrarĩha ciringi 10 twathondeka rĩ, na ciringi 7 nĩ twathiĩ kũrĩha mathirĩ. Ti mathirĩ twakomba ithuĩ, nĩ mathirĩ makombirwo nĩ generation icio cia hau kabere, kana nĩ ma president ma hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Munini wa President Kithure Kindiki ni ambĩrĩirie thabarĩ ya kũrumũra na kwendia ngumo ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria mũcemanio-inĩ wake wa atongoria matanyihĩire 3,500 kuma kaunti ya Meru, Kindiki aigĩte oyete ikinya rĩrĩ kuona gũtirĩ hĩndĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ wanaiguĩka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ona rĩrĩa kwanakorwo na ũrugarĩ mũkĩrũku wa kĩũteti. Kindiki orotete mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga nĩwe ũkoretwo agĩcogera wagagu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ningĩ ateteire mĩario ĩrĩa ĩratambio ĩgiĩ President William Ruto gũkorwo atiganĩire gĩtarũ gĩkĩ, akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia mamirioni ma mbeca irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ukitoka kwa kiti ndio sasa unakuwa shujaa wa kututetea, na wewe ni raia kama wale wengine. Inawezekana. Hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu ause sera yake, ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angoje Mungu atamsaidia siku nyingine. Afitha ũmwe wa muhohio ni akuĩte na angĩ ana makagurara oru thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mĩitũ itũra-inĩ rĩa Shulemai, Laikipia ya rũgongo. Tharĩkĩra ĩno ĩrerĩkana gũkorwo ĩbangĩtwo nĩguo gũtabanio kambĩ-inĩ ya maabitha aya gũkĩrĩkana maima na ihinda rĩa kũhamũrithia maabitha aya nĩguo mahingũre mĩrango ya ũici wa mahiũ mwena ũcio. Gĩthũi wa Wairimũ nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Nanyuki turakora maabitha aya ana a muhohio makĩrigitwo nguraro cia rithathi iria magĩire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo, matarĩirie ũrĩa mĩitũ ĩno ĩramahithũkĩire hwaĩ-inĩ wa iyo ĩkĩũraga ũmwe hau na kũmatiga na nguraro njũru. Wakati tulikuwa tusikue chai ya jioni, ndio wakakuja sasa wakaanza kutupiga marisasi, kutumiminia marisasi. So tukapata watu 4 wakapata injuries, mmoja akaaga dunia hapo. Tumevunjwa mguu na mkono, kama mtu mkono. So yangu ilikuwa ni bleed sana sababu ya hii mashimo makubwa.
lakini nimejaribu tu kuokolewa na wale askari wa Ndodo. Kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ maobitha aya matirĩ mandĩkithio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa SHA na rĩu mahona magũkorwo mang'etheirwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ. SHA hatujailipiwa na serikali kama national, sababu sisi ni National Police Reserve, lakini hatukuwa ilipiwa kitu naitwa SHA ama hiyo bima. Sisi tunaomba kama NPR at least tuwekwe hiyo mpango ya SHA, kwa sababu hata saa hii ndio hatujawekwa bado, lakini tunaomba tuwekwe at least. Tukipata shida kama hii, ukikuja unahudumiwa, unarudi tu kwako, kwa sababu sometimes unapata unakuja hapa unatumia mali yako yenyewe iko nyumbani. Muingi wa itura riao ni ukaire thirikari kugacirithia ugitiri guku niamu wana marehera hadhara nene ya nguraro mioyo no tonga wao. Tuliweza kuweza kureport 2 days, that is on Saturday. Tulieleza all security operators, lakini waliweza kuchukuliwa kama jambo la mzaha. Mbuzi ya boma moja imerudishwa, mbuzi 21 ilikuwa hivyo, lakini mpande yangu hakuna mbuzi hata moja imerudi, imeenda yote mbuzi 53. Sasa mimi nimebaki hivyo tu nikihangaika. Aya mahanikite orere thirikari ikoretwo igitugirio ni kugacirithia ugitiri kaunti-ini ino handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimo. Urenda kugura macini cia kurima, irio cia mahiu na indo cia urimi? Ni urenda gwakira nguku ciaku, wake cold rooms kana indo ingi ikonainie na urimi? Wina security ya logbook kana title deed, ni turakuhe ngombo gutwarithia urimi waku na mbere. Ngombo citu ciumaga na ihenya na tuthondekete ngombo ria cikuingirana na mabataro maku. Hura 0700 600 900 kana wandike SMS ina kiugo loan kuri 23083 o apply oreu. Progressive Credit, taking every step with you. Nera matagoni Central Bank of Kenya. Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga front ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. Onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimo namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory
kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthabara wa M-Pesa sokoni rĩu nĩ ũkinyĩte irathĩro rĩa bũrũri kũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcanjamũra aikari a kaunti ya Vihiga, Kakamega na Bungoma. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Safaricom manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services gũkinyanĩria mwago ũyũ. Mũthia wa mũthabara ũyũ nĩ gũkũ ithũĩro rĩa bũrũri ũkarĩkĩra kĩharo-inĩ kĩa Mambo Leo mũciĩ mũnene wa Kisumu. Mĩrĩ Nyambura wa Kibe no tũharĩrie riboti ĩno. Nyĩmbo na ndaci cia ũndũire taũni-inĩ ya Mbale nĩcio cihingũrĩire kĩambĩrĩria kĩa mũthabara wa M-Pesa sokoni kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa aikari arĩa makwĩyumĩrĩtie na gĩkeno kĩnene matugirwo na iheo ngũrani. Asante sana to the RMS network for the support that they continue to give us throughout our entire activities. We've had your presenters here with us, celebrating with us, exciting the crowds with us, and this is a great partnership. Again, speaking to the power of partnerships as Safaricom continues on its journey of growth. Gacombere ka mũthabara ũyũ wa ũkũngũĩri wa M-Pesa sokoni nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mambo Leo mũciĩ mũnene wa Kisumu, aikari magĩtugwo na iheo mama. Wameboresha huduma yao ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka. Hata nikisafiri nikienda Uganda, huduma wa M-Pesa iko sawa. Mũthabara ũyũ wa Safaricom no ũrathiĩ na mbere na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya kaunti-inĩ ya Busia mũthenya wa rũciũ. Dada mtu wangu, na ukipatana conman forward hiyo namba kwa 333. Sawa mtu wangu, hatutaki conman kabisa. Data privacy, information yako iko very safe na Safaricom hawapeani information yako kwa mtu wowote. Ngĩribotera Inooro TV, itagwo Mĩrĩ Nyambura wa Kibe. Tũingĩre rĩu thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathako nĩ atĩ mũthaki Luis Diaz rĩu nĩ atigĩte kĩrabu kĩa Liverpool na gũthamĩra kĩrabu kĩa Bayern Munich kũrĩa ahetwo kandarathi ya mĩaka 4. Diaz ũrĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 28 araikarire kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool gwa kahinda ka mĩaka 3.5 na gĩkabu kĩa bao iria arabungĩte harĩ ngucanio 148 nĩ bao 41 hamwe na ikombe iria raia ũyũ wa bũrũri wa Colombia ahotanire nĩ Liverpool na ikombe kĩa FA.
Kathia mwanya mureri wa Inoro TV na hau niho tuko tugikira gaturumo mutaburuko wa mohoro ma thaa imwe magina njira ndaya ni wona cihanda wega thaa ithatu rita riakwa ni wa Karura Wanyuto na kimuteithĩrĩria na njira ya ciĩko ni Liz Wangari. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. We otoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mapapai na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kama ni toma kwa tawo Samuel gitau Kagiri na menyire mari ndani motors kuhitukira kuona TV ne ngicoka ngira ikinya ria kuthie ginya kuo ngithi kora na murutu wa wira umwe wa kou no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe ngicikagua ciothe ngikenio nino riu ndinayo KDK ni thiete nayo miaka iri na ndigwite thina wayo ona umwe aici ni hotete kugura broti ta ici na ngaka ngahota kwirugamirira nie mwenyewe ngari ici ndaigua thina wacio orona umwe ndingiwa ni ile complain ndaigua Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Surprise! Naftari, goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ero riri iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Aesop Properties, a culture of trust. Nĩ ũtũire wĩrirĩirie kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja ta Germany, Savannah College, tuna kusort ithuĩ nĩ ithuĩ ngũthia gũthondeka njorua cia rũciũ harĩ gũthomithia kothi ta hospitality, journalism and mass communication, rũthiomi rwa Germany na kothi ingĩ nyingĩ. Na warĩkia gũthoma tũgagwethera wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Index cia September 2025 no irathiĩ na mbere. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya rũgano rwa hinya rĩu tarora tigino nĩ acoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ wewe ũ njĩtagwo Rani ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte mũcamba kũu ti gwitũ mũciĩ na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũrathiĩ ndĩrenda kuona baba Apuna Time Beiga ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngai nejwere wanu jangehetia kwe manati no gucokia Anupama na Anupama angigeria acoke no kuma nyumba ĩno na mũtũrĩre-inĩ wa Vi. Oi Kaisha please Kavia nĩkĩ kĩũru nawe rĩu njũrie nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩrecirĩria Mwathani ndauga nĩ sorry Mwathani Kai ndagũthaitha honokia Anuj please pia ndigete nĩ tondũ wa mahĩtia makwa ĩrĩ ũndũ ũyũ ũngĩtũma Valaji na Anupama makuhanĩrĩrie niĩ no divorce ndĩrenda hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ na njera ona kana gũtuĩrwo kĩũrago no ndigũikara na mũtumia ũyũ rĩngĩ Hauma fata viatidi agĩthiĩ thibitarĩ wale wangĩtũmire Toshuka na Samara ethumbũrire nĩkĩ na gũcoka kũmũnyita ũgeni mũciĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ nĩkĩ kĩratũma Vi etwe tarĩ mũrata wa Anuj mũthuri wakwa we ndetĩkĩtie ũrata ta ũcio gwĩciria Vi hena mũthako arathaka Samara ndagũthaitha we wakinya kũu ũhũrĩre thimũ hatirĩ na thĩna nĩgetha ũmenyithie Jike ndũkagĩa na wagagu na hanini ũmũthĩ ũtukũ wothe kũrara ngĩhoera Anuj ahone guka nĩtũthiĩ tũthiĩ nĩtume guka tũthiĩ na inyuĩ ha Anuj mwendwa ndagũthaitha ũkĩra Anuj mwendwa Anuj wewe sawa Njĩtĩkia kuona thĩna nĩekũigua wega Anu rĩu wewe sawa niĩ ndirĩ na ũru DK no Anuj rĩu mũndũ mũkũrũ ta niĩ ndabatiĩ kũgerera maya kuona mwana wake ahana ũũ Ngai mũhonie rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ciara ithano cia guoko citiganaine no hĩndĩ ĩrĩa ũgwati ũkuhĩrĩirie cio nĩ cinyitanaga ũyũ no ũndũ ũmwe na ndũgũ thutha wa marakara andũ nĩ maraihanagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ andũ othe macokanagĩrĩra makanyitanĩra nĩkĩo ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona maũru nĩ marĩ bata mũtũrĩre-inĩ koguo maũndũ mothe ithuĩ tũtibatiĩ kũmoya na ũhũthũ tũcio arĩ mũnini ndamũrutire maũndũ marĩa ma ũndũire nĩkĩo akoragwo arĩ mũndũ wĩna ũrũme na ũcamba ta niĩ no endete mamu wao kũngĩra niĩ ngwĩhoka wendo wa Toshu rĩu harĩ mami wao nĩwonekana maitho-inĩ make gũkĩra ũrĩa athũire Anuj nĩguo we rĩu gĩa na wĩtĩkio
maundu ni mekwagira maundu ni mekwagirira tondu riu ecũcũ menye Mr. Anuj kĩrĩa arabatara no ithuĩ tũmũnyitĩrĩre hamwe na mahoya maitũ hatirĩ ũndũ ũngĩ arenda. Anuj GK mwana wakwa werũ gũkĩra rĩu horera ũka tũthiĩ. we ndũkamake Anuj nĩ ekũhona. Mami we rĩu nĩ ũraririkana atĩ nĩ ahonokirie. We rĩu nĩ ekĩire na ndu maũndũ maingĩ niĩ hamwe na andũ othe. We akoragwo e mwega. Ngwĩhoka nĩ ekũhona. Mami we rĩu wĩ sawa. Ngwĩhoka matina gũtihia. Ndũkamake mami. Anuj ndarĩ na ũru. mathaa makuona arwaru nĩ mathira. Inyuothe rĩu ndamũthaithĩrai haha. Niĩ ndirathiĩ kũndũ. Ngũikara haha hamwe na Anuj. Na ningĩ nĩkĩ kĩratũma ũtwĩre twagĩrĩire nĩ gũthiĩ? Ĩto nginya hagie mũndũ wa gũikara nake. Twagĩrĩire gũtwĩra tũthi kũndũ. Ndirathiĩ kũndũ. Mami wehorera. Mami, nacu ũyũ ndanatũingata gũkũ. Ndĩrauga ithuothe nĩ tũkuma gũkũ na tũthiĩ, no we nĩ ũgũtigwo. Nĩguo, no andũ arĩ tumetĩkĩrĩtio gũtigwo haha. Ona niĩ rĩu nĩ batiĩ gũtigwo gũkũ. Niĩ nĩ ngũtigwo gũkũ. Nĩ gũgũtigwo mũndũ ũrĩa ũgũbuatĩrĩra riboti ciake na kũmũgĩrĩra ndawa. Wecoka mũciĩ ũthiĩ ũhurũke, nĩ ngũkũhũrĩra hagĩa bata. Aca, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndigũtiga mwana wakwa gũkũ wika. Ngũtinda ngĩthiũrũrũka gũkũ, no gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ. Ndĩrenda rĩu we ũnjĩre warwara Anupa megwĩka atĩ egũkua mũrigo waku na wa Anuj. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ndũrĩ mũkũrũ mũno na ningĩ ndũrĩ mwĩthĩ mũno nĩgetha ũtinde ũgĩthiũrũrũka gũkũ. Anuj nĩ ekũrorwo nĩ Anupama na Vanraj haha, koguo nĩ tũthiĩ nawe. Aca, tũthiĩ gũtirĩ kũndũ ngwĩtĩkĩra gũthiĩ. Horera nĩ ũguo. Rorai mwana wakwa wega. Mũtikamũtiganĩrie. Ndũgatangĩke GK. Wagĩa na thĩna o wothe ũnjĩre. Ndũkamake baba. Mami we wĩmenyerere. Mami. Nyita, rĩu niĩ nĩ ndakũrehera thimũ yaku na ya Anuj. Kuma ceceni-inĩ ya borithi. Ndatiga ya Anuj ĩkĩgĩa mwaki.